Wilderness. Men wana ya no iweka. Nini deputy? Weta Dada Sara deputy. Oh, leo hizi ndio weta Dada Sara. Inyo sawa. Namo ikareta ha dada iguru nikyo mundu wothe onere. Yatiguo. Na mumenya nehega twina nginya generator. Tondu koro thitima guku ni ciurire. Ono tiuma na generator ne kungianyita igurira ihaha. No muikare uguo mwena uyu. No muikare uguo mwena uyu. Ke microphone eno. Ruce magai ni ukuheo, ni ukuheo. Negera Dada Sara na. Ni ukuheo. Ai ni ayo matana ina ni mukuheo. Leo ndienda gwita. Ndabana nani? Na nikio no moka mababomu wega kurikana na moko maugereria ri. Ili mutiende Dada Sara. Gaceru. Awa Kairo. Wa Maderina. Ono Alentus. Wa Pikere ya kina Dada Sara wewe. Na wina inyo mweste. Ikurale randale leile. Wakwa vienga yo namaki. Wasogoni. Wasogoni ni muonete. Wasogoni. Wasogoni egoko. Gai. Wasogoni. Chris muonete wasogoni. Avile ko gai. Wasogoni. Wasogoni. Atirere wasogoni we niki kamero ni udwarire. Wasogoni ndiramenya kuri athire. Na riu Jehova mwathanirie. Wasogoni kogeire ko gai. Komanda. Wekeria boricio. Pitisa thono. Watoe. Aya. Kayo kinyire tani ate ya. Atirere ndirari gwatirere. Njokire gwaku ni muthenya wothe ni ucoke wae ukondo ri kuo be. Nyuma kuhura kamithi ni ndeka mwe. Kogo ndokare. Kia mwiri. Akaga kirinja. Wanga komere mwiri. Atirere. Madarina toni araracirio ri. Ndona kiria ni kwagiriire. Atiri Madarina ri. Ona ni kono ni tangikihikia Madarina. No ikagia mutimia mutungu. Ona tika gutungu. Toni we ndingihikio cio. Ona tia utungu hai. No kure gwethe atoire na Nairobi. Nginya kinya kirafu. Ni kuona. Aguo na ciana cigana ithathatu. No menye igire niri ni ciakuire. Ngai na igiri agiciuraga cieha. Cienda tutigukiria muno. Koguo ciana ena kindu ciana kenda. -4 iria ona thie amatuini ri iri kamutonga ni 42 ihenya 42 nani ndikira wa ngari gwatiriri wana wa fure ona tariri ona ngari gwatiriri taithe wakiragwo uyu ri no ni monagwo nake nduko nake hura to ni amenya ni monagwo ithe wakiragwo geitheka ni mwachona nikira wanasema ndokejeta no ingekorire ati kiro kihoro ni murume guo wajaire nora wethi no ya atimia maratira ngekatia ngombe ya kweciarire ngai na ndio goko ngai wathani ngombe ni magai ne magwendete wa no mera mbesa kwirute thigi wega ni tondu wa ngui utuku ni wona wa Jose muma nake we gora wanuka giko hatari kwa gwithamba wacha yegiko ona tiga giko aya mama twagioka ona tutakwirite ni twakinya asa bothi ole kana ngombe ya wajoine ya ciara ndagikie mucoke uke ngombe gitwekire mutumia tene oge ikario asa matha thiole kana riu ya bonde ndikuruta iria korakia thigira na ria ni hayo omuthe ni muthenya wa mwari wakwa ni waigua na ngombe ya wajoine tiwe kani orogi ya ciara tukurwe ati ngurwe ya tukurwe tunana ni ngombe no me yarega kuhoya aruse ngurwe abeta kwa ngurwe agicoka agitia mwate na hari kagiri gwatiriri ai ende ciare tumahatukire atutwin twatara mucio ciothe wagicunguri niramuona haria aya uria ine kawigi aya ati to kwina ruracio no mothe rucio wewe mahutine ona saina na kawigi omothe ona na midira ya mwari imwe ndukonene imwe ine aya ndakoiba mato ni midira akumio aya ndage mukubio mothe tondu wa midira ya na nore ni akuaga irio kwa kiria ruracio mumurore muno ndakuwe muto atiriri andu ngai muri haha ati kara ugabuga ngai ati no atiri ati irakwira atiri
niwe agora ni ndora kihingo waje komata mutira hapo litotheje ndoke rere kai gucoke kurana naku aga nguragia wa njugu na ngithiite ndehe horo no ena ihu wa nire asifo wa njugu na ngeigua nguragia ngithiite ndimwire aonjiri atere ena ihu asifo ndaria muthecenendekete itura madarina ndiari kana kamwe kuria thoni akorwa uga ndori atiriri muhitane nake maingira nigetha ndakamere amenere kio horo wa mucie tondu cie tisomo no iba atiriri yuri wajika tokugagera tokwendete ma nani umerete wiri ena kamwana kanini ukimahe ciakwa atiriri weki atia kiviga ni kuku abodi anora mekodoro mazande dame na bebe kirio tukuna roa ela gole ro pampo yena nginya DJ Ruebo yena ojetia DJ Ruebo Ruebo rwake matha rwake goco rweku we DJ weka hii tunaibanga hivi gani hiyo manyake no utike goco matha na rwake aterere lo tirwa kigoco tutikeine packaging sa ona packaging tirwa kigoco ni rere kifo cha mende Nerwo kigoco ndi aterere agukanayo ni uretwo ni murume guo ukamwira kuria wigire fest ciake etiwe no imwire wa wakairo twekera nginya fest cia murume guo eke tuone ina guku ku muthenya wa thoni fanti gete goroi no wekira wekira to foxa to murume na no ende ku atiriri thio karore githeri riko ene hageni atiriri ni gukamokite na ndiraigua atiriri ene arahikio ni muthungu bana ko ene arahikio ni muthungu abothiro irio matha ni mu Nigeria ne weke thie Nigeria ciarerwo ri no kigia anduthi oyo wacha akerekegia wa anduthi muthungu na ndiraigua atiriri muthungu uyu ri ena tuitho tunini u ndari kwate ucio ni muthungu kana ni mucaina ona pia muthungu wa riri tu mathiko ma akigia ri mama mabere owe ita tikweita itira ni tuekire akorwa na mutumia wa sifo akihorwa haro ya githigithanio na magituhenia atiriri ikwe ni pressure ku ni pressure tondu ndego arigirwo banga wa haya agicoka agithecwo itimu aya ria kanua kana ria rio aba ayeti honaga aba tiri atari ni igoro ndakaingira athie kwegeria mwira pitisa thona ndore tiago aya aya agena madarena aye no eno ikai dokonia asa dokonia kirisi thone na mutumia ni muthenya wakwa wa ruracio giukio racie riu no ni kwendete muno maka madarena kamenya ma no rakuhikia ndahikio ni muthuri mwega take no ni na matiwene asa ngikorwo na ti wa nduthi ai nie ne yana guthinda mundu wa nduthi ti wa nduthi wa joy we eka wira uriku ataka honoka honokire risagie kuo utha wa kuya nduthi ithatu ucio kana tukigia reke ndimuhuri wa joy anjira turahikia tene kigia ni wa joy wa njira tini ithe tu wa njira hikio nikigia wa nduthi ndioria ithe tu wa joy wauga endo enewe ni ndagwa kana ni we uka guku gwitu gutuhurithani acoka uga ati na ciana inyanya uhithite tauni ni kai ndiugete ondu na ukendike gusa atire ni ndauga kana ni wacogo ni wauga agatungwo ni ciana fote tu matwini ndauga ni ati matwini oi kana ni agathie uyu hau aya nimukutie oria aya na kara rodi ucio tiwe uyu tiwe uyu ni muhutia wa kinyambere my darling hagame kohana atia asageirie ureke jigie goria waigua yo mono matha ri ikarathi matha ni we ureka ati ni we uraruga kuria
muciĩ munene ati uka tata wanyu uria mugurukie ko atiriri ni kwega bwana sifiwe atiriri karahikio ni muhunjia ona titako abe tikara eke gwena kana tikaka ne ama atiriri muhunjia kuhana atia kwega ayame ne kwega pio eke muhaya behave ne ama ne para kora kana ne ama ndonga aya neo ndirauma neo ndirauma ne ama atiriri aguruka asa eke ndore ringia asa muhunjia atiriri leo kwa gathitiru agoni maraikara ku wetana na mimi wewe ndukajitari ne ama ndiko confirm rege rĩu oko hana atia oria muhana eha merigo iri nayo turaingira ha ona oka itu mutarira indo ona kiria ndirarigwo ni atiriri ndanona nginya ga kanitha gatu kahiki nitukwanya athoni mangi atiriri wina muromo wa ihu kilo 8 icio ni ndu aria be icio nicio turagutarira icio nicio taragwo bare cito niguo turutaga ndi muhonoku mukindarira indo ingĩ na iro fotofote tu cia kuraga mbia nikio wina nda aya ino ne kuhura aya wanda ne mugonye to goko ne toro waga nekio nekio ina we okay wasomo okay ora uterere mara horio nekio dia guago limbo atiriri ndokienda kwa koro apiga kwenye unapeaga chakula sasa nekio story kifika hapa kuna koroa ona mobila kwa dahuraga no igwa na nito ndio tikamuraga hitani kama gobe atiriri bara horo yo mwa yake odana gania ni inuke rothoni ucio ni wakua coki waku ena muthuri ni oro ndocokie kiuria muthuri akugire gege ni agetiagaitheria cia gwake ni ndina mami aya madare na guciara na moko maya mako coke na ndakumiria nginya kimiroreti ndakuhura guo twathie kahua na mamu wanyu ndaguikia haha madare na ora ndugucembe mwana wakwa ringirona mbia cigana turihie ruracio ukioe nä waria jaji å yå mũthoni wa rä u rä tå kwendaga atä rä rä ndagä ka ĩmwe kä reke ndä mwarä ria mba må karore irio ndagä ka ĩmwe å ka må thoni wa nĩguo ndagä ka ĩmwe ndä mwarä rie ĩni thiai ndä mwarä rie matho ndagä ka igä rä atä matha ũkarĩrio samatha thiĩ ũkarore gatoero atĩrĩrĩ mũhunjia twagutiga moko-inĩ mega ũyũ nĩwe ũmũrerete akamuongithia nyina atũraga wĩra wa ibarũ agatigĩra tatawe nĩwe ũkarerete kuhura asa thiĩ madare na ndĩmwarĩrie moko-inĩ mega tũtĩguo nake ndugo bakairũ nake you are saving my hand atiriri nikunuka ndiranuka akũngũtha kibisa gono hapa atiriri noyo rahikia hihi kaire eke nguyire thiri na mana ndukagerie kuga no ndire mucene uyu aturite koinange Nairobi ate na ena ciana 40 imwe agatiga gwa tatawe kwa mamawe no ndiriga ndukamuhikie no ucokie ona no ye munini aguthete nyina ngudi ya kanua nyina ikarago u na mwena u ndu ndoko ikarago ndu kumwana akuire nikana kadigwa amurikire agikua ona hakirekere aranyititwo arokire ira kuma njera riu nie no njuri no hikia rimwe ona nie ndire muthuri ona we ndingĩgũthũra aya nginya itare ndono aya no ndukageria kumuhikia ucio na ndukaire handu twaria ona nyina akoragwo murogi matha
Nikamutiogereirwo riu no niguo uramwenda matingehota mathogi muoyo guo ri ithito ciake gwa twecia ni tidoguo ta mundu murire oka we ndiramwira ndimuhoere we moko kigwa ati kumuhoera umwire atiriri bwana sifiwe umwire one ndekuoya nawe ni ngugeria na ndaga gukahikia ri na ndungiuka gwakwa kora kidora atia thima matihothaga wega ai uyu wakaire Nduga matare na ni mwega muno muhiki kau kairetu ni kega no gwakugaga kweri no ndamwira atiriri akauke mutumia mwega wikiro ni madarina akiriguo no roranirira ndirakuigwa ndi haria uguo agukwiraga ri niguo aya madarina tuire koinake aya twe mwena umwe tatwe mwena umwe marane kendo kioru muno tahorera na nakuga ndikuga we munjirire akoko inage ni wayendagia no na ndikuga ite bandene kuga ndikuga abohorera ngara basira wakana kone unanyonga mafuta hata ama ya nini nimemwagiliwa mafuta toka reke nyambe ndimwire murakimubura niki kireke gete matha ona niri ona koragwo muthuri ndingiguthura ndinake kaude iwe ndina muthuri no ndanyotoraga tiho riu hau nyotoraga mundu ngimuhe mugunda arime ri aremwo ri tokuhunyirira ni arime na arime wega biu tamaka ni ruto ndanyotoraga ri taitari na mundu korwo nani ri na taitari family mwena gathina ngai mwena gathina ndukunjitikira tagatumia kau kauma haha ndiwe keriga mai ri tautigana nako kanu taki ni tatakataka na ni mutumia mugima ngina mutwe micege tachira ucio mungitwarana nake ku ucio ni mafuthu ucio na ukuibia ndani muruki uyo na nguhiriria nungu matha Thank you. Hồi đây. Nè các đây. Nè các. Sao đây? Ui. Nè các. Nè hồi đó kia mà hồi đây. Andũ acio roherwega. Nĩguo andũ acio monaga mũtu na njĩra ĩrĩkũ? Na tondũ mahaũre roherwega no tondũ maigua nĩ meka kaũndũ kega. Na ithe matiramũkenia. Ithe ti andũ ega. Mahaũre ikarũi kega. Thank you. Rĩu DJ koya na gĩtĩo. Tondũ athuri matiraiguana kũrĩa nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩ. Rutanĩria speaker ĩyo ĩrĩa ĩrorete nyũmba nĩ ĩrĩkũ? Kaĩ ko tũkũruta nĩwoneka. Rĩu timu yakwa ĩha Kairũ mũrĩega andũ a gũkũ Kairũ mũrĩega nĩmũkamire nĩkĩo rĩu ũratarania ũrĩa ĩhĩte nĩ iria ona wathiĩ wĩtĩkĩrĩ rĩu ndũreke hĩo rĩmwe ĩiganire rĩu nĩtũkũgeithania nĩgetha tũkĩhurũke tigũkua sori tuohotire wetahoro tũikare thĩ ndeithania mũrega hwainĩ wa mũthĩ mũrega mũnjũĩ njĩtagwo atĩa naũ gona matumareio na andũ eke mangeinũka na ireo ndĩgacangitagwo gacaru kana mũthina wa Ngai mũtumia wake mũtumia wa ndahu ĩrĩ iria hikaga o rĩrĩ kaĩra koneka ndakika koguo ndĩmũhikinjorua na nĩ ndamwĩtĩra igongona that end of this month matharia gĩkũndũ gatucabi nĩ rũrĩmĩ rũingĩhirie ndeto nĩ rũrĩmĩ rũingĩhirie gĩthũngũ March mweri wa gatatũ na nĩguo tũrĩ mũico rĩ thikũ ya mũico biũ biũ ĩraturuma ĩratiriha Sunday mũthenya ũcio nĩ mũgakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka yakwa 22
muthaki-inĩ na nĩ ndĩmwendete arĩa manjũĩ asanteni sana amaka mabuataga arĩa mũmenete tigai kũmena mboco njethaga ndikomũru ũguo tondũ makaigĩte mũthuri na ciana ona ndikĩra ciaria makĩnjiarire thengiũi. Next mũrĩega amarĩtwa makwa njĩtagwo Madalina na ngona Nairobi harĩa CBD mehetwo gũkũ wĩtagwo atĩa? Asa gũkũ wĩtagwo atĩa? Mĩkomboki kana Mĩkonde taũni ya gũkũ wĩtagwo atĩa? Cieni gũkũ nĩ Cieni nĩ harĩa street light Oyo ahikĩte haha kĩanda akiuma next nĩma tũtũkona yagorire ima we Mwathani agocwo njĩtagwo Pastor Kimura. Thank you. na nĩ anyiha Mwake maitũ arĩa nginya ũrĩa ũkagĩtĩko cinone wĩ wa gũkũ na nĩ wĩke inyuthuri mwake awa mwanyua athuri thai gũtirĩ kĩndũ tũretwo tũnyue wa njĩra ũtũhingĩca nĩngeni cia gũkũ nĩngeni cia gũkũ tacokera nĩ mwake awa mwake maitũ wanyua ndinyue tuona kiu ndiyo mwenyu nĩngeni cia gũkũ na maya kwende pamoja athuri thai atimia thayũ Joy wa Mathenge na at least Chris weka wega mũno at least nĩtuo na ũthoni wa gũka makiandĩka mothoni atĩ matiambire kũhika tarau nyende mũndũ mũhiku baile ndĩmũthũndũ wĩna mũthuri no niĩ ndiagĩkĩirwo ũthoni ndatũmĩtwo gĩthĩi tũthiĩ na mbembe gĩcoka rĩ nginya mũtu ũcio rĩ ndahikire na mũtu ũcio ũcio nĩguo wambirie bamĩrĩ gwitũ na nyũkwa ũyũ gĩthĩi nginya ndaicera nĩ mĩaka 22 nĩ mĩaka 22 no mbembe kĩrathĩa na gwitũ rĩ hahauo mĩkũndũ nĩgũkwa barĩa mwanĩki haha nyina theriba kũu nĩkuo gwitũ nĩ ndona kazi yakwa ya kwa mwanĩki wa iwagi we gwitũ henguru Thank you. Nĩmwareithĩka barĩa mwanĩki rwĩtwo nĩmwamĩmenya biũ na mũtini ũyũ nĩ njĩtagwo wa Kairũ ũrĩa ũkũratagĩrio nĩ wa Kebini aithe wa Kebini ithe wa Kebini tũcemanagia harĩa Kenya room 302 na ndĩ mũritũ aithe wa Kebini wĩna kũhaka we ũhũrĩirwo ngari ĩrĩkũ nĩ ya Kebini wĩna tunendenio ũhũrĩirwo harĩa niĩ ndĩrahũthĩra iPhones nĩrakebire hũthĩra thimũ ĩrĩkũ ĩyo nĩ Nokia kana kana akũnyaraga ĩnĩ njĩtagwo wa Kairũ niĩ na niĩ njĩtagwo dada Sara Kawairũ wa Maina na nĩ ndĩtagwo Kĩrĩra nĩwe Kĩrĩra nĩ niĩ Kĩrĩra nĩ mwagĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Reverend Mwangi Zakayo ainĩte gũkũ Mĩkũndĩ anjĩra ndarũgama ndĩmũgeithie na njĩra mũgĩthikĩre kĩondo tiguo rĩu to wendo nĩgĩthikĩra kĩondo rĩ he ngiri igĩrĩ mũthuri ũkaũhe igĩrĩ ĩrarũgama othi atumia andũ au hate kũrũgamĩrĩra atumia kana atĩa sina atumia kĩni ambia laiti ĩya mũrathime